Piuru kuina nyimbo cia mundu kwanza performance ini stage performance no kuya rwimbo rwa mundu ukaruuni ukaruina tari rwakuri kundu ku uini ucio wina kinyararano uini ni togo na gutiri mundu ungiiganira iratu-ini cia Kamaru arakiiganira na njira iriku no ucio ari Kamaru ndirona ta kugucokete kugia na makanga ma uini cuhirira ngena mundu uragura rwimbo ucio ena ucio ni atigitie nari ujuga mu nini Waina ite kweiva mundu wothe atigwe mundu urenda na eteria na oya ndekere na mundu wana eteria nenda murekero toro wakwa wothe ndoiga moko-ini ma Ngai. Nĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rũihũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwene Nyaga kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mwene TV, Big Boss TV ũndũ ũmwe na Chemi Media. Mũthenya wa ũmũthĩ thuna ya ngogoyo ĩrathundũka gũkũ kaunti ya Kiambu tũrariũkene ta Nyamuthanga. Mũthenya wa ũmũthĩ twagĩcemania na mũthuri wĩ haha ũguo ũrĩa wakũinĩire andũ marekanĩre ke tuko tukinyitania nake agitwire kuria akiurire na niki agitũmire hihi agitigane na nyimbo horo wako ndina uru inyu muriega turiega niguo eni hamaritwa ritwa no Ithaka Kabatithio Maiko na nĩ ndiritwa rĩngĩ Ndindĩko no rĩakwa no rĩu nĩ rĩa wĩra na tuga ritwa nĩ mbũki gũtirĩta kũria mwana Ndindĩko rĩokire nĩ rwĩmbo warutĩte hĩndĩ ĩyo kana Ndindĩko ahiũgwo nĩ arĩa mwatungana o kana Ndindĩko rĩ nĩ kĩrĩtwo ũguo ti kĩrĩtwa kĩega gwetaga no ningĩ no rĩega ithako twathakaga rĩetagwo gĩa Gatika harĩ Gĩthingithia Gacungwa Mũhoro rĩu na nĩ hau no ndahereirwo rĩtwa rĩa Ndindĩko nĩ twathaka nĩ ithuĩ twathakaga ithako rĩu ĩni koguo ũtanamba gũkamia ũhoro wa music no warĩ mũthaki wa music nĩyo yokire mbere gũthaka guokire thutha maũndũ mau matwaranaga ũguo mothe nĩ ati ĩni mũndũ gwĩtwo ndenda ũtũhe ka live history gaku kanini umĩte kũ njiarĩirwo gũkũ Nyamuthanga Irari sub county Kiambu county na thomeire thukuru ĩna rũgongo ĩtagwo Nyamuthanga primary school ngima Nyamuthanga ngĩthiĩ form 1 Girigiri form 2 form 3 na form 4 ngĩrĩkĩria Nairobi rĩu kũu gĩtũthiaga tũthomithĩtio nĩ thĩ kũu nĩkuo tũgĩrĩire ma PhD professor maũndũ ma mũtũrĩre music jana yaku rĩ wamenyire rĩ atĩ no wĩna kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nginyagia ũtungi wa nyĩmbo ndĩ primary ndainithagia tũhĩ nyĩmbo cia macindano ũguo rĩu nĩ ũndũ ũcio ndokire njũkĩte naguo ũguo ona twathi secondary ndakoragwo thĩinĩ wa drama nĩ ndakoragwo ngĩthaka drama mũno thukuru ũguo kenjuge nĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũtiga tondũ ona ndarĩkia form 4 ndanjiri gwetha aini acio kũu makoragwo Nairobi tondũ no kuo ndagĩthomagĩra nĩ ndonaga Kamaru ngona DK ngona Rũgwĩti acio matikĩrĩ hau kabere ũgĩcoka gũgĩkorwo kwĩna Kĩgia Mũsaimo Kĩmani Thomas na ithuĩ rĩu hau nĩho rĩu twaingĩrĩire na Ndicũ na Wamũmbe rĩu ndwĩna mũndũ athiaga rĩu harĩa maũndũ make marĩ rĩu niĩ ndathire music-inĩ tondũ ndakĩrĩ o nayo rwĩmbo ti gũthomera ti gwĩbundithia rwĩmbo mũndũ akoragwo naruo warekondire rwĩmbo rwaku rwa mbere rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarekondire 95 rwetagwo nĩngwenda kĩrĩra kĩa naihenya ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya tararararararara rĩu ndĩkaga nĩ mwaru 95 ngĩina kaseti ya mbere ngĩcoka yarĩ na nyĩmbo 14 tũgĩcoka rĩu tũgĩikara tũkĩanjia hau rĩu twanjiri gũthondekera gĩa Gatika nĩ ngĩinĩte nyĩmbo nyingĩ nĩ ndĩ rwĩmbo rwĩtagwo Mbara Horohio nĩ nyinĩte nyĩmbo cia ũndũire nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Andũ Marekanĩre
na ingĩ nyingĩ. No rwĩmbo rũrĩa rũĩo nĩ andũ marekanĩre, kĩrĩa kĩa naihenya, coro maĩ na kababa na kamamu. Tũrĩ haha rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrĩa rwagĩũkire kuuga atĩ nĩ rwambĩrĩria kũmenyekana, warĩ na kaseti cigana? Rwĩmbo kũmenyeka atĩa? Rũrĩa rwambĩrĩirie gũgĩthakwo kameme-inĩ, warutĩte nyĩmbo cigana before ũkinyĩte hau? Rwĩmbo rwa mbere rwakwa gũthakwo redio-inĩ rĩ, nĩ kĩrĩra kĩa naihenya, na rũgĩthiathia rũkĩiguĩka. Rĩu ningĩ rũrĩa ningĩ rũrokire kũhũrwo wegega hanini rĩ, nĩ andũ marekanĩre. Kũina itekwĩitha mũndũ wothe anjigue rĩu rĩu nĩ njiguaga ta rũikangĩte wega. In fact ona nĩruo rũhũrĩte njeki mũno rwĩmbo nginya gũthomithĩria ciana. Ĩni rĩu rwĩmbo rũu nĩkĩ wecirie ũtunge rwĩmbo ta rũu andũ marekanĩre, kana nĩ kaũndũ karĩkũ hihi wekirwo nĩgetha? Rwĩmbo rũu nĩ biblical, rũkoragwo Corinthians. Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo, mũndũ ũrĩa wetagwo Paũlũ rĩ, atanatuĩka Paũlũ ũrĩa etagwo Saũlũ, nĩguo agarũrwo. Hĩndĩ ĩrĩa agarũrirwo rĩ, agĩthiĩ agĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo Korinitho. Atũmwo rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ambire kũmandĩkĩra marũa, akĩmera hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana. Ũguo rĩu ti Saũlũ ũroka, nĩ Paũlũ. Rwĩmbo rwaumire hau. Ũkarora rĩu tũmaũndũ tũrĩa mũndũ ekaga wĩ kahĩĩ, ũkaiya kĩgwa kĩene ũguo, ũkurutũka, kũrũa na ciana, gũthirĩkia arimũ, maũndũ mau, kũhenia airĩtu nĩ ũkũmahikia na ndwamahikagia tondũ matingĩakĩiganĩire gwakwa. Kĩndũ ta kĩu rĩu ũgoka ũkompocĩte kĩndũ ta kĩu. He karũgano ũkwambĩrĩirie gũtwĩra nĩ wathakaga nginya mĩthako na ũgĩcoka ũini-inĩ ũrĩ oho. Ũngĩkompea maũndũ macio merĩ rĩ, thaa ici ũngiuga kaba ũini, kaba gũthakaga mĩthako ĩyo, harĩ we ũngiuga kĩ? Maũndũ mothe, gũtirĩ ũtarĩ nyama. Mĩthako nĩ ĩrĩ mbia, ũini nĩ ũrĩ mbia. Ĩni gũtirĩ kĩndũ ta rĩu ona maũndũ maya ma media rĩ, akĩrĩ o wĩra ta ũyũ, ithe to wĩra ta ũyũ tũrutaga. Nyambe njũrie atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu rwa andũ marekanĩre rĩ, haha gũthirĩkia arimũ rĩ, no ndenda ũtwĩre we nĩguo wekaga hihi? Ndiekaga, no ndonaga ciana igĩka tũmaũndũ ta tũu. Tondũ nĩ ũkuona rĩngĩ mwarimũ aingĩra kĩrathi rĩ, akĩandĩka harĩa na cukari, gwĩ twana tũrakomba mwarimũ, no nĩ ũrimũ, nĩkũrigwo. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Rwĩmbo rũu nginya thaa ici tondũ o mwaka no ndirakĩmera mamakombage, ti maũndũ me nĩ ingiuga matige maũndũ marĩkũ, tondũ nĩ ũrimũ na ũgĩ ndũtongoragia, ũrimũ nĩguo wambagia. Rwĩmbo rũu rwaku rwa andũ marekanĩre rĩ, rũrakoretwo rũgĩtirendi andũ makĩrũgia mwaka, na he hĩndĩ gũkinya ũkona rwĩmbo rũu nĩ rũreka wega nginya thaa ici as we speak. Rũkoraga rĩmwe andũ nĩ marwĩka challenge, kana mũndũ hĩtĩirio akĩingĩra TikTok akarwĩka challenge. Thaa ici nĩ ũrĩagĩra matunda ma rwĩmbo rũu? Maũndũ ma TikTok, YouTube, niĩ nĩ njiguaga rwĩmbo rwakwa nĩ rwĩkĩre, no niĩ ti niĩ njĩkĩrĩte. In fact ona no mũndeithie mũno ingĩenda kũmenya nũ wĩkĩrĩte rwĩmbo rũu kĩ, tondũ rĩu ũcio nĩwe ũrarĩra kĩ rwĩmbo rwakwa. Nĩ tiga hihi mwena wa performance, na hĩndĩ ĩrĩa twakĩendagia CD, rĩu hau nĩho rwandeithĩirie mũno. No maũndũ ma YouTube niĩ ndiũĩ. Twambe tũingĩre rĩu hau ha YouTube, hau wakĩamba kũhutia, nĩkĩ nyĩmbo ciaku itakoragwo YouTube? Tondũ ũkorwo nĩ ta rwĩmbo rũu andũ marekanĩre, anga nĩ gũikara twaikarire kĩrĩa analog mũno, no nĩ tũgũthiĩ digital. Mũndũ agagũcenjia na ihinda nĩrĩo rĩmũcenjagia. Ĩni tondũ rĩu ona mũndũ akĩendaga na atekwenda rĩ, na kũu nĩkuo maũndũ mau mararutĩrwo wĩra rĩ, rĩu no nginya tũingĩre kũndũ kũrĩkũ. Ĩni andũ arĩa mekĩrĩte rĩ, ũngĩmera atĩa? Ingĩmera matukũ mao nĩ matare. Nĩtũramakinyĩra. Mũndũ auge ekĩrĩte rwĩmbo, tarĩ mũndũ ekĩrire rwĩmbo rwakwa na giraundi irĩkũ.
Matukũ mao nĩ mata. Nĩ mata. No thaa ici tũngĩingĩra mwena wa YouTube tũthiĩ twandĩke tũsachi twandĩke Waithaka Ndindĩko. Maita marĩa ũrapia channel-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Wainaina wa Kĩandege, nyĩmbo ciaku cikũu nyingĩ na nyingĩ rĩu nĩ kuo nĩ makĩria ya rwĩmbo rũmwe. Nĩ wekĩraga nyĩmbo icio kauga ciĩkĩrwo kwa Wainaina wa Kĩandege kana? Wainaina wa Kĩandege nĩ mũrata wakwa na wĩra ũcio ekĩrĩte hau twarutĩte nake, no ũrĩa mbica yake ĩtaingĩrire nyĩmbo-inĩ irĩkũ icio. Koguo nyĩmbo icio arĩ o ũmwe wa project arĩ part and parcel yacio. Koguo aya angĩ matekĩrĩte icio ina Wainaina icio itirĩ na thĩna. Icio ciĩ sawa. Icio i sawa. Icio ingĩ ciĩna thĩna nĩ aya angĩ mekĩrĩte matarĩ Wainaina wa Kĩandege. Okay. Na rĩu kuma tũrona nĩ mĩaka makĩria ma 10 rĩu kuma ini andũ marekanĩre. Nĩkĩ hau gwathire ũkĩhanda watigithĩria kũina? Nditigithĩirie tondũ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno wa marĩ-inĩ. Nĩ ũraita ndĩraruta mbica na ũraita kĩrĩa iranjia kũhũrwo kwa media. Nyĩmbo imenyekaga nĩ kũhũrwo kwa media, no nyĩmbo already nĩ imwe i macini-inĩ iria ingĩ ikũ nĩ nyingĩ, nyĩmbo ndĩna nyingĩ mũno. Na njega. Na ukiuga nyĩmbo nacio nyingĩ nĩ ũthiĩte studio kana nĩ project wĩnacio ũraruga kana? Already recorded. Nyĩmbo recorded itigĩtio kuoywo video. Ciĩkĩrwo tu mbica? Ciĩkĩrwo mbica tu. Andũ nĩ meterere nĩ igũka. Reke tũge andũ matendaga kũhutia mũno ha collab. We nĩ collab cigana ci hau project-inĩ yaku kũu wa marĩ-inĩ wa Tũira? Mbo twĩkĩte na Kĩarũtara na mũndũ wĩtagwo Engineer Kaigũ. Rwĩmbo rũretwo Ihinda rĩa Ngai. Ona ruo tũrwetere nĩ rũroka? Rũu ona already nĩ rumu. Ona mbica rwĩ sawa. Rĩu thaa ici nĩ tũgũcoka ũtũkirĩre ithuĩ twĩ ta macambĩki kana rĩu kuma haha nĩ kuga reke tũthiĩte? Rĩu nĩ gũthiĩ, rĩu atĩ gũcoka na thutha. Ngwĩra ndũkanende ũtigwo nĩ music. Ũngĩtigwo nĩ music mũndũ nĩ kũriganĩra ariganagĩra. Ũkaiguĩka kwarĩ mũndũ wetagwo mũndũ fulani no rĩu ndekaga atĩa, ndonekaga. Andũ nĩ meterere nyĩmbo. Gũtirĩ kũndũ ũthiĩte. Yaca. Ithuĩ ona inyuĩ mũtiangora. Na thaa ici nĩ wehereire mĩthako ĩrĩa wathakaga kana wogire concentrate na wĩini? Mĩthako nĩ thiĩte ũguo ĩgakĩrwo nĩ mahinda tondũ rĩu ona ndionaga andũ ta mathakaga. In fact nĩ ĩrĩa mĩkũrũ. O ũndũ ũkaga ũgĩthiraga, ũgoka ũndũ ũgathira. Tarĩu kwĩ hĩndĩ kwarĩ rekondi, ũgĩũka kaseti, kũroka CD, kuma CD rĩu nĩkĩ tũmemo USB na tũmemory. O ũguo no ũguo music mĩthako ũguo. Mĩthako yokire tarĩ gĩciconi gĩokire ũguo gĩcoke gĩtiga gũthakwo. Na rĩu kĩhe kĩũria itakwendaga tũtigĩrĩre mũno kĩa tũrakĩona kwerĩkana inya mareyũkĩrĩria rĩ marathaka nyĩmbo ici cianyu rĩngĩ matarĩ na rũtha rwanyu ũngĩmĩarĩria na njĩra ĩhana atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twanjĩtie na nyĩmbo icio tondũ tũgĩthiĩ kũina tũtiarĩ na nyĩmbo, tũtungĩire nyĩmbo citũ ini-inĩ. Twainaga nyĩmbo cia DK, Kĩgia, mũndũ ta Ndicũ ũguo wa Rũgwĩti, aini acio na hau kabere. Tũgĩgĩcoka tũkĩgĩa na citũ iria tũinaga. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmera rĩ, ti ũru kũina nyĩmbo cia mũndũ, kwanza performance-inĩ, stage performance. No kuoya rwĩmbo rwa mũndũ ũkarũũni ũkarũina tarĩ rwaku rĩ, kũndũ kũu ũini ũcio wĩna kĩnyararano. Nona wagĩrĩire kũina rwĩmbo rwa mũndũ ũmũrĩtie kĩũria, tondũ rĩu nĩ ta mũndũ okĩte gwaku mũgũnda ũgakora nĩ atemire irigũ na ndarenda kwarĩrio. Mũndũ ũcio ithe ti ta mũici nĩguo hau hena ũkora fulani wĩho. No ningĩ mũiguithanĩiri na mũndũ tarĩ mũndũ ta Salim nĩ arimixire nyĩmbo cia andũ aingĩ mũno na gũtiarĩ na complain nĩguo. Aya rĩu maroka matioya atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu he harĩa rumĩte nĩ rwa mũndũ fulani, mathiĩ marie nĩ ndĩrenda kũina rwĩmbo rwaku. No angĩkorwo araina atarĩ na rũtha rĩ nĩ matwarane.
Koguo thaa ici mũndũ angĩenda kũina rwaku ambe agũkore. Ni angore. Ni arakĩina atĩ ithe ndĩrona hena ũirano na kĩnyararano. Rĩngĩ mũndũ ũcio araina rwĩmbo rũu no amũkora harĩa ara-perform. We ndarenda gũkuona. Mwana? Ndarĩ na itĩo. Kĩndũ kĩa mbei itĩo nĩ iraga nĩ andũ nĩ marathi makaganĩra itĩo. Ĩni. Na niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ. Niĩ mũndũ enda kũina rwĩmbo rwakwa nĩ oke angore. Tũbangane. Ĩni. Na rĩu he kĩũria gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere ũkerĩkana ũini ũyũ wa Gitemo nĩ ũrakorwo ũkĩhũra ũini ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ĩtagwo full band. Full band. Wendetwo ũkiuga wĩna nyĩmbo rĩ ũcihũrĩte na one man kana ũcihũrĩte na full band? Niĩ nyinĩte na full band. One man ĩrokire o rĩu thutha na tiga one man kũrĩ ingĩ irahũrwo na keyboard theri. Mũndũ agathiĩ akarũgama na keyboard yake harĩa na microphone akaina. Keyboard ĩyo ĩkuĩte guitar solo, rhythm, bass na drama. Ona. No andũ nĩ marathiĩ ũguo makona tarĩ crusade. Ũkona ata nĩ kĩrabu no nĩ ta crusade kũndũ kũrĩkũ tondũ keyboard ĩrahũra. Rĩu live band nĩ ĩkoragwo ĩ njega indo icio cia mwe ciothe. Ona one man to njũru, oneyo to njũru. No ningĩ live band ĩ mbere. Ĩ mbere ya icio ingĩ. Live band ĩngĩkinya one man. Live band ĩ sawa. Ona ĩ cama. Ĩ cama. Andũ arĩa he mũndũ wĩna ngita ya bass ũcio areka maũndũ make kĩbiake. Drama kĩũguo andũ acio othe. No rĩu harĩa ũratinda ũrorete mũndũ ũmwe tu harĩa na microphone na kanua. Ũndũ ũcio ndionaga wĩ sawa. No andũ aingĩ marenda ũguo one man ĩyo tondũ rĩu matirenda kũrĩha mbeca nyingĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa gũthiĩ arĩhie rĩu ka package kau gake ũguo rĩu ahana. No bandi ndona andũ arĩa mararĩhwo bandi-inĩ nĩ andũ aingĩ. Na rĩu ndeto no nginya ũkorwo wĩ popular mũno ũkĩheo wĩra wa bandi. Ta rĩu wĩona ta wĩ ũkĩtua kũhũra one man ũthiĩ wanjie kũhũra one man rĩ ũgĩthiĩ na ngita wĩkwo audition. Niĩ njĩtagwo Ng'ania, wĩrwo tũkĩine tũigue ũrĩa ũinaga rũgame harĩa ũine ũheo rĩtwa ũheo wĩra. Matienda kũmenya kana wĩtagwo Kĩmani kana Ucha. No rĩu andũ arĩa mainaga live band nĩ andũ ta Kĩarũtara, Mũsaimo, Demethio Junior, Evans Demethio. Na nĩ andũ maperformaga wega na timu. Na rĩu ithuĩ tũtirĩ a one man, ithuĩ tũrĩ harĩa bandi-inĩ. Ngogoyo harĩa thuna ici cia ngogoyo nĩ bandi. Tondũ nyĩmbo icio ciahũrĩtwo na mbe live band. Rĩu ndeto ndũkuona ta ĩgũthiĩ ũguo ĩmũninĩre wĩra ũyũ ya kĩrĩa ya one man ndĩngĩnina. Aca. Kana itininagĩra nyeki? Itininagĩra nyeki. Aca. No ta mĩkawa ũgakora ũcio ahingũrĩte mũkawa wake na no arendia ũyũ na mũkawa wake no arendia na nyitanĩte atĩa. Kũiya rwĩmbo rwa mũndũ ti wega. Ningĩ nyĩmbo nĩ nyingĩ. Mũini ndũngĩaga rwĩmbo, ndũngĩkũiya rwĩmbo ti wega. Aca. Mũndũ nĩ aine kĩrĩa gĩ gĩake. Kana ongorwo mũndũ nĩ arakĩendia rwĩmbo ũrĩa andũ nĩ maiguane. Ĩni nĩ ndĩna rwĩmbo haha ndukĩte nĩ ũkũnengera mbeca cigana ũna oya. Na to nginya ũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ rwĩmbo rũu nĩ ndatungĩte. Ĩni warĩhwo nĩ ũguo we? Ndio ni siri yenyu wawili. Ĩni ona rwendia rĩ we nĩwe ũkũigua ũndũ we nĩ warĩire. Rĩu we nĩwe wĩna thĩna, mwendia nĩwe wĩna thĩna. Tondũ nĩ ciendagio na ikainwo na rũkahiti mũno rũgathi mũno. No warora mũndũ ũrĩa watungĩte rwĩmbo rũu nĩ mũndũ mũconanĩini mũno. Tũrĩ wa kũina rĩ he ka interview ndĩrakoretwo ngĩka mũndũ fulani na akorwo akĩnjĩra we no wahusikanaga mũno na ũtungi wa nyĩmbo cia mũrĩmi wa kahabu. Ndeto ĩyo nĩ ama? Nĩ magĩteithanagia. Ora to mũrĩmi andũ aingĩ nĩ meyũĩ ndigũtinda ngĩmagweta.
Nĩ aingĩ me hau. Na ukiuga guteithania andu ni mateithanagia uramaanisha atia harĩ ini? Mũndũ no oke na rwĩmbo. Ta rĩu ũke na rwĩmbo ũnjĩre atĩrĩ haha ndĩ na rwĩmbo, ta njĩra kana he kĩndũ kĩngĩrutwo kana kĩongererwo. Nĩwona? Ĩni kĩndũ ta kĩu. No ti ati ni utungi wothe. Rĩngĩ mũndũ agakorwo na karwĩmbo ibungo cigana ũna, ũkamwĩra rwĩmbo rũrũ nĩ rũrabatara chorus, ũkamwĩkĩrĩra. Ĩni maũndũ maya nĩ ma gũteithania. Ĩni weka wega we ĩka. Ĩni tũrĩ hau ha ũini rĩ, na andũ makoretwo makĩũria hihi no we kũringana nawe no wona atangĩiganĩra iratũ iria ciatigirwo nĩ mũtigaire Joseph Kamaru haha Njirũ? Ũini nĩ togo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩiganĩra iratũ-inĩ cia Kamaru. Arakĩiganĩra na njĩra ĩrĩkũ na ũcio arĩ Kamaru? Kwĩna Kĩarũtara, kwĩna Ng'ania, kwĩna Ndindĩko. O mũndũ na ũgo wake. Ĩni oratiga Kamaru kwarĩ angĩ metagwo wa Gĩcandĩ na kũu mbere, na no mainĩte tondũ ona Kamaru magucĩrĩirio nĩ arĩkũ? Nĩ acio marĩ na kũu mbere. Reke ngũcokie thutha hanini. He ũndũ wakorwo ũkiuga atĩ wĩ mũini ndũngĩaga rwĩmbo. Uramaanisha atia? Kwaga atia? Atĩ wĩ mũini ndũngĩaga tu gwĩciria ũhoro wa rwĩmbo. Nĩ kũrĩ ta rĩu ngari rĩ, ngari nĩ ĩkoragwo na makanga. Niĩ nĩ ndĩrona ta gũcokete kũgĩa na makanga ma ũini. Cuhĩrĩra. No mũini kabisa ndũngĩaga rwĩmbo. Ngai ndangĩkũhe ũini na Ngai aheaga mũndũ ũini, ũkaheo mũgambo, ũkaheo ũini na ũkaheo nginya nyĩmbo. Ĩni tondũ icio ithiaga itwaranĩte ũguo. Ũngĩona mũndũ ũragũra rwĩmbo ũcio ena ũcio nĩ atigĩtie. Rĩrĩ ũnjuga mũno. Ĩni mũndũ ainaga wagĩrĩire kũina kĩrĩa gĩ gĩaku. Ĩni koguo no korwo nĩ ũragũra ũcio ti ũini ũrĩa mũkinyanĩru. Na ti mũkinyanĩru. Nĩkĩo ndauga kwĩna makanga ũini-inĩ. Mehithĩte hau ũguo macuhĩrĩra maingĩ mũno na nĩ tũmoĩ. Njiguaga andũ makiuga atĩ nĩ watiganĩirie ũkristiano ũgĩcoka ũndũire-inĩ. Ndĩtone ama. Andũ arĩkũ? Kũrĩa rũrenda-inĩ. Ũguo nĩ maranjuka gĩthemba kĩu? Magũkunyakunya ũguo. Aca maũndũ mau matwaranaga ũguo. Mũndũ agĩciarwo rĩ, Ngai nĩwe amenyaga mũndũ araciarwo aumĩte naku na arathiĩ kũ. Ithuĩ tũgĩũka twakorire maũndũ marĩa twakorire nĩmo twĩkaga. Tũgĩciarwo, tũgĩthiĩ kanitha, tũkĩbatithio, tũkĩheo ũmĩrĩria, maũndũ mau mothe. Ciana citũ tũgacigerio njĩra ĩrĩkũ? O njĩra ĩyo. Ndũngĩhota gũtiganĩria ũndũire waku, tondũ ona twakinya anake rĩ no twaru, twakinya harĩa twakinyire no twaruire. Ũcio nĩ ũndũire. Maũndũ maya ndũngĩhota gũtiganĩria. Matwaranaga ũguo hakwa haha. Ona tũkĩhikania rĩ ithuĩ tũtirakĩhikania o ũndũire. O ũndũire. Kanitha nĩ ũkristiano. No ningĩ mũndũ ũrĩa wĩna rũgano rũu nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa arauga. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ngwenda tũkutĩrie rwĩmbo rũrũ rwa andũ marekanĩre nĩgetha makĩmenye nĩwe inete rwĩmbo rũrĩa nĩwe mwene rwĩmbo rũu. Nĩ niĩ mwene. Rĩrĩa ndarĩ mwana niĩ ndekaga o ta mwana, ngaria o ta mwana, ningĩ ngeciria o ta mwana. Nĩ ndarahũkire, nĩ ndagimarire, ngĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri. Ngũina itekũĩitha mũndũ o wothe anjigue, mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Nĩ ndamũrekero tũro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai.
Tũgĩũka he kĩũria itangĩenda tũtige gĩkũrĩtio mũno. Ndarĩkio mũtũrĩre wakwa wothe ndaũiga kĩ? Mũtũrĩre-inĩ wa Ngai. Ma Ngai ndinawĩiga ũndũire-inĩ. Aca. Moko-inĩ mao. Ma Ngai. Kĩũria gĩkĩ andũ makĩria 10 nĩ mekugĩte kĩũria gĩkĩ tũtigagĩtige. Uhusiano waku na gĩthingithia nĩ ũrĩkũ na ũhana atĩa? Andũ acio othe marĩ aini, nĩ aini. Twamenyanĩire kũu gĩthingithia nĩ mũini. Acio othe twarĩ nao. Okorwo nĩ ta Mũhoro nĩ wa Mũmbe. Gacungwa nĩ wa Mũciĩ. Madamu wahurũkire wetagwo Mũgeci. Etagwo Wangari. Nona rĩu mokire mahetwo marĩtwa. Gĩthingithia na ndetagwo gĩthingithia etagwo Frederick Maina. Waigua? Rĩu kĩu nĩ kĩrĩtwa rĩu ta gĩkĩ gĩakwa kĩa Ndindĩko na no kĩega. Tũtirĩ ũru nao. Nĩ ega. Koguo uhusiano wanyu nĩ wĩra? Nĩ wĩra na ũini. Ĩni. Tarora kamera ici ciothe ũrona haha. Warĩrie shabiki wĩ hau. Arenda gũgĩmenya after this worire kũ waruta nyĩmbo nĩ ekwenda kũgũra ta mwarĩrie. Shabiki. Niĩ ndĩ o kuo, ndiĩ kũndũ thiĩte, nyĩmbo ndĩ nacio nĩ nyinĩte, ndĩna nyingĩ mũno. Na nĩ heanire namba ya thimũ 0724 717 960. Mũndũ ũngĩhota kũhũra njeki nyume hau ndĩthiĩ hau mbere no ngene mũno na Ngai amũrathime mũno na ndĩmwendete mũno macambiki. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũtũra Ngai mbere. Hihi mũini ũreyũkĩrĩria ũngĩmwĩra ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Mũini ũreyũkĩrĩria no ndĩmwĩrire mageria no mũmahota. Na ũini nĩ ũndũ ũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ũgiginyane. Nĩ iguaga kũgiginyana. Ũcio ũrageria, ũcio ũraina, ũcio ũreyũkĩrĩria nĩ athiĩ biũ nĩ agerie na Ngai no ekũmũteithia no ekũmũhotithia. Gũtirĩ mũnini mũkĩa. Na tondũ makiuga rũruru rũtakĩrĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga rĩ, harĩ we mũndũ gwĩtwo Ndindĩko, njaũ ciaku ciĩku nĩ kĩ ireka? Cirĩ o kuo no gũtũha iratũha. Nĩ kũhũna iria. Mekuo niĩ thuna cia ũini kũrĩa ndĩna ingĩ mũno. Arĩa nyitĩte na niĩ ndigire ndageria mũndũ gacĩra koru. Aca. Nĩ moĩ ndĩmũgeragia straight. Ũkũgera haha ũthiĩ ũguo ũthiĩ ũguo ũthiĩ ũguo. Na nĩ mekaga wega rĩngĩ nĩ ũkuona mũndũ akira akanjikia kanyamũ ngakena. Ũrĩ o kuo mũndũ wa Wanjikũ aikio kanyamũ na ngakena. Ona gũkũ gwakwa ndakĩona nyanake ciakwa ta ikũina. Ĩni. Makĩrĩ ma DJ makari mũno mũno. Ĩni. Niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ. Tũrĩ o kuo Ngai no atũigĩte na andũ arĩa magĩtũheaga mawĩra rĩ mamenye thikũ ici nĩ maratũhũtia. Nĩ maratũhũtia. No ningĩ no tũgũkĩonana nao. Niĩ ona ndetirwo wĩra ndĩ tiari wothe kũ-perform. Nginya ũcio wa Anumani ngĩtĩrwo niĩ no ngũina. Nĩtaimba tu. Ndeterwo bandi nĩ ngũ-perform. Nderwo katurwo gathake haha ũkawĩke kaũndũ gaka gakoniĩ art niĩ ndĩ sawa. Ona mũndũ ũrenda gũthomithĩrio mwana wake ũini na meciria ũguo rĩu okorwo nĩ ta kwarĩrio mũini niĩ no ngorwo ndĩ kansora mwega mũno ũini-inĩ. Ithuĩ tũgakĩigua tũtĩkĩte nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na Ngai wa muoyo akũrathime. Ithuĩ mũroreri tũgũkinyia hau na tũgakiuga nĩ ngatho wambarĩire na ithuĩ video ĩno na nĩ gũthirĩra gĩthira. Tũcemanie tũkerekereria video ĩngĩ no kamũira ũkiumĩrĩte rĩ ndũkĩririkane gũ-subscribe. Asanteni. Kuma gũkũ kwa Big Boss TV, Chemi Media ũndũ ũmwe na Motion TV ngetwo Wandwa wa Mwangi. Agateithia njiarwa.